Ngatho nyingĩ na cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha na tũkũrehagĩra tabarĩra ĩno twĩna mũirĩtu mũthaka mũno wĩtagwo Wangeci wa Kariũki. Atukanagia Wega gũtheragia maũndũ. atukanagia Zaku mũno. Tarĩ kũmanyingĩria no thithino thithino maitũ ti ũhoro. Nĩ rũcinĩ tene mũno. Thithinire. Twĩ na wakiri Zack Kinuthia. Tũrathiĩ na mbere na na kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Kamũira tũthiĩte ũhoro wĩgiĩ secession, he kaũndũ ndona haha ngathĩti-inĩ ya People Daily ndaigua kangenia mũno. Karatathi ka namba 8 ngathĩti ya People Daily. Nyita guũria karatathi ka namba 8 hau nĩgetha ũmenye ũndũ ũrĩa ndĩrarĩrĩria. A self proclaimed witch stand a Narok court. He mũndũ mũgo, nĩ tuge he mũndũ mũgo wĩ kũrĩa mwena wa Narok aramakirie igoti rĩa Narok akiuga when he told of how he performed witchcraft to enable Olposimoru member county as MCA Wilfred Kakaet Kuyo to win the August 8th election. Araugire oragire nũgũ. Okay, yeah. Said he was to be paid, ageire arĩhwo ciringi 500,000 in case his client won the election, but if he lost he was not going to be paid anything. Akauga on that night, ũtukũ ũcio, athĩnjire nũgũ njirũ in the homestead, mũciĩ-inĩ wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Wilfred Kakaet, na akĩmũtua and made him to lie naked in his compound. Later I applied monkey blood mixed with its fur and herbs on his body. Rĩrĩ, athĩnjire nũgũ njirũ, agĩtukania thakame na guoya wa nũgũ ĩyo, akĩhaka mũndũ ũyũ Na mĩthaiga ĩngĩ na mĩthaiga ĩngĩ ya gĩthaka. Nĩgetha ahute karatathi ka ĩyo nĩ page namba ĩyo nĩ karatathi ka namba 8 ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily. Andũ aya magatuonia ũhoro. Tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Thiĩ ũnyitĩre ngathĩti ici, ngathĩti ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũmenye bũrũri ũregariũra atĩa. No kwĩna andũ mararigwo atĩrĩrĩ, toko nĩ kĩahotire tondũ mũndũ ũcio ithe ndahotire. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩahotire. Rĩu andũ aya magũthikĩrĩria na hihi marakĩgwa na mĩtheko harĩa marĩ rĩ, kũrĩa icagi-inĩ rĩ. Bauge mũndũ athiĩ agathĩnjĩrwo nũgũ, we ithuĩ tũrĩ andũ Nĩguo nyũmba ngwendaga nene. kũmera atĩrĩrĩ, aregire gũthĩnja kĩihũ kana mbũri nĩkĩ, agĩthĩnja nũgũ? Nĩ wega kũrora atĩ mũndũ ũcio nĩ wa Narok, nĩ mũmathai. Relationship ya Mathai na nũgũ nĩ ĩrĩkũ? Na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũndũ agĩũka gũkũragũrĩra rĩ, nĩkĩ gĩthĩnjagwo? Nĩ arogi acio to ti nũgũ ĩthĩnjagwo, arogi na hũgũi, arogi na Either mbũri kana ngũkũ. Arogi, ngũkũ ĩrĩkũ? Either ya white kana njirũ biũ. Very good. Koguo nĩkĩ maragire gũthĩnja ngũkũ na kũu nĩkĩ? Every community nĩ ĩrĩ revered animals, nyamũ iria cituĩkaga nyamũ iria cingĩgoceka korwo nĩcio no cigocwo, na nĩ kũrĩ nyamũ iria ciĩtigĩrĩtwo. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũtukanĩrio ithitũ rĩ, wĩkĩrĩrwo ciũra, ũcoke wĩkĩre na nĩ ciũra nguo nyũmũ, ciũra ikuĩte ciũmithĩtio, wĩkĩrĩrwo mbakũri, ũcoke wĩkĩrĩrwo ngũkũ icio na guoya wacio rĩ, Maũndũ maya ũmenyeire kũ? Mũndũ oke akũhake rĩ, nĩ ngũkwĩra, mũndũ oke akũhake rĩ, no wĩtĩkie nĩ akũroga kana nĩ akũrogera kĩrĩa ũkwendaga kĩrogwo, na no ũthiĩ ũguo by luck. First of all, mũndũ ũyũ ndanahotire nĩ tondũ wa thakame ya nũgũ. Mũndũ ũyũ arahotire nĩ tondũ nĩ ethire kura. Number two, kandi nĩ tondũ nĩ opportunist. Kũraga thakame ya nũgũ rĩ, na kũhakania mũndũ rĩ, first of all, tũtigĩrĩtwo nĩ hahakirwo nĩguo rĩu atĩ hau nĩho hatũmire ahotane. We nĩ ũkwanjĩrĩria. Angĩahakire rĩrĩ, arĩa marathurana, mũrogi mwega rĩ, nĩ ũrĩa wĩgiĩ gũthĩnja nũgũ, athiĩ ahake andũ othe marathurana magoka gũgũthura, tiwe Rĩu ũrathura. hau na nĩ ngwenda ũke mũthenya ũngĩ, bwana Zack, tondũ nĩ ndona nĩ waingĩria discussion ĩngĩ ya quality ya arogi. Ũke tũta discuss mũrogi mwega agĩrĩire gũkorwo akĩbehave. Mũndũ ũyũ ndũratwarithia wega. Nĩ ngũgatwaria ci arogi. Nĩ twarĩrĩrie rĩu rĩrĩ kũrĩ andũ marenda kũgayania bũrũri na mũtaratara ũngĩ wa watho ũrĩa ũrendekithia atĩ bũrũri ũkorwo ũkĩgayanio nĩ ũtwarĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, na nĩ ũrakorwo ũkĩrehe, nĩ ũrenda gũkorwo kwĩna mogarũrũku ma gatiba kweheria kaunti cia Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori, cigathondeke bũrũri wacio. Nĩ ũharĩrĩirio thikũ nini tu thutha wa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Homa Bay Peter Kaluma kwenda kaunti ya gatagatĩ ka bũrũri. Ciĩthondekere bũrũri wacio. Kũringana na mũtaratara ũyũ rĩ, itua rĩa aikari a kaunti ici kwaga kũnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa gũcokerwo ta ũrĩa igoti ikaru rĩathanĩte nĩ kĩonania kĩiganu atĩ kaunti ici itirenda gũkorwo cigĩtanio na bũrũri wa Kenya. Reke twambe tũigue ũhoro ũcio wega nĩgetha tũcoke twarĩrĩrie. Gĩthagathago gĩa kwenda kũgayania bũrũri na gũtiganĩria icigo imwe cia bũrũri cigethondekere bũrũri ũngĩ no gĩthiĩte na mbere na kũrirũka. Ũũ nĩ thutha wa mũtaratara ũngĩ wa watho kũharĩrĩrio ũrĩa ũrenda kweheria icigo iria itanyitire itemi gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo kĩa president tarĩki 26 mweri wa 10. Kũringana na mũharĩria wa mũtaratara ũyũ Washington Makodigo, kaunti cia Siaya, Migori, Homa Bay na Kisumu ciagĩrĩirwo nĩ gwĩthondekera bũrũri wacio thutha wacio kũgomera gĩthurano kĩnene gĩa gũcokerwo. Mũtaratara ũyũ ũngĩhĩtũkio, andũ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ici magĩrĩirwo nĩ kũheo thikũ 90 matue itua rĩa bũrũri ũrĩa mekwenda gwĩtanio naguo. Makodigo oho nĩendekithĩtie gũthondekwo gwa kaunti njerũ ĩrĩa ĩrĩtagwo kaunti ya Kuria na ĩgũkorwo ĩthondeketwo nĩ icigo cia ũmbunge cia Kuria West na Kuria East iria hau kabere irarĩ kaunti-inĩ ya Migori. Mũtaratara ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma gũthundũra mũtaratara ũngĩ ũrĩa wendekithĩtie gũthondekwo gwa bũrũri mwerũ ũrĩa ũrĩtagwo People's Republic of Kenya. Kũringana na Kaluma, kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Kirinyaga na Embu ciagĩrĩire gũtigĩrwo bũrũri wa Kenya na kaunti icio ingĩ ciothe 41 ithondeke bũrũri ũcio mwerũ. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere mendekithia ta maya gũtemanio, kuona ica ikuhĩ gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mũrunawe wa Kilifi Amason Kingi nĩ mendekithĩtie kaunti cia gĩcũa-inĩ ciĩtĩkĩrio gũthondeka bũrũri wacio. Ungana na sisi tusukume gurudumu la kuhakikisha kwamba ndoto hii ya kujitenga imefanikishwa. That we shall use all legal means, both local and international. So, and we have told you here that this really is a beginning of a consultative process. Hau kabere gĩkundi kĩa Mombasa Republican Council nĩ kĩrakoretwo gĩgĩthingata rĩendekithia o ta rĩrĩ rĩa Joho na Kingi no rĩgĩteanĩrio nĩ igoti nene. Hau niho tũkwambĩka ndereti itũ rũcinĩ rũrũ, mwĩroreri wa Kameme TV, ũhoro wĩgiĩ secession kana gũkorwo tũkĩenda kũgayania bũrũri ũyũ. Nĩ ũkũigua andũ a Siaya, Homa Bay na Migori, ambunge acio nĩ maugĩte matikwenda gũkorwo magĩtanio kana magĩkuruhanio na bũrũri wa Kenya. Na kĩũria kĩrĩa tũrorania haha twĩna mũthuri ũgwĩtwo Zack nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ we ũkĩũrora rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũra make sense kana ũndũ ũcio nĩ ũra nĩ he ũndũ wĩna basis kana wĩna handũ atĩ ũngĩambĩkwo ũguo ũrũgame kana ũhana maĩ ta ũrĩa tugaga maĩ me irũtũ-inĩ. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. Marauga marenda kweheria counties cia Migori, Siaya na Kisumu macieherie thĩinĩ wa Kenya. Na kũrĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Kaluma nake agoka na matũhũhũ mangĩ ma gĩthemba fulani, agoka akauga atĩ arenda iria ciĩ central cikorwo cikĩeheranio. Reke twambĩrĩrie na comment yaku. Your initial comment waigua ũndũ ũyũ, na ũndũ ũyũ no ũkorwo ũkĩũthoma thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 7. Nao ambunge a kĩama kĩa Jubilee maugĩte hiyo ni upuzi na hatutapitisha kabisa, we will shoot down the bill. Yes. Ũcio nĩ MP wa kũndũ gwethirwo Mathĩra, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua. Yes, ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, gũcicindi nĩ kweheria gĩcigo ũgakĩiga kando, na nĩ gũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kũ annex, nĩ gũtinia. There is a very thin difference between the two. No nyambĩrĩrie na kwĩra andũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ gĩkũ kĩoigire nyũngũ nĩ ĩkunũragwo ĩgaikĩria, ĩngĩtherũka mũno na mwaki ndũreherera rĩ, nĩ ĩkunũragwo nĩguo pressure yehere. Gũkunũra tikuo kwega mũno tondũ pressure nĩ ĩragĩbatarwo ĩruge irio ĩ, no nĩ ĩkunũragwo ĩgĩtige gũita maĩ. Na rĩu tondũ na inyuĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ mũtũraga muongagĩrĩra ngũ rĩ, na nyũngũ ĩtũraga ĩtherũkaga rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũkunũra, na nĩ maugĩte nĩ megũkunũra tondũ mwoiga nĩ mũgũthura mũndũ ng'ania mũtigagĩrĩra ehĩtithio, mwoiga nĩ mũgũsupport mũndũ ng'ania mũtigaga nĩ aingĩra. Andũ arĩa nao matũraga mateng'eranagia na inyuĩ na matirĩ mahota kũingĩria mũndũ ona ũmwe harĩa marenda. Koguo rĩ, No, thĩna wao ũkoragwo wĩ rĩrĩ, kũringana na niĩ, marũmagĩrĩra njamba ĩyo ĩmwe ithuĩ rĩ tũcenjagia Ona yathua. Matiba, Kibaki, Uhuru nĩ ekwehera rĩu twĩkĩre mũndũ ũngĩ hau. Rĩu rĩ, makona atĩrĩrĩ, andũ aya tũtikahota kũmahota, andũ aya tũtiũĩ tũngĩhota kũmahota, makona no meikaririe magethuraga, no matingĩikarie tondũ matirĩ na economic empowerment. Ũguo twagĩkorwo tũkĩaria nawe haha Atwanjĩra ona iganda ingĩ na kũu kwao gũtirĩ. Mĩaka 54 rĩ, na nĩ nyonaga conversation ĩno, na nĩ conversation niĩ ndionaga ĩkĩ make sense, nĩ tondũ maugaga atĩ nĩkĩ gĩtũmaga kĩganda kĩa thamaki gĩkoragwo Nyĩrĩ. Na niĩ ngoria atĩrĩrĩ, mĩaka 54 rĩ, he andũ arĩa mũkoretwo mwĩ nao, mũkoretwo mwĩna vice president, mwakorwo mwĩna prime minister, mwakorwo mwĩna minister aingĩ mũno me thĩinĩ wa thirikari, rĩu mena gavana, hatirĩ mũndũ ũrĩa ũreciria kũmakĩra kĩganda gĩa thamaki. Rĩu rĩ, nao rĩ, gũtirĩ watho wandĩkĩtwo atĩ kĩganda kũu gĩtikanakwo. Gũtirĩ. Ĩ nĩguo manegene. Hakuna. So if they are not creative economically rĩ, we are not to blame. Ũngĩgaka kĩganda gĩa thamaki nginya Garissa kũrĩa gũtarĩ nginya rũĩ, angĩkorwo kũu nĩkuo ũkũhota gũprocessĩra na wĩna means ya gũprocess rĩ, to ũkĩgĩra thamaki kũrĩa irio ũgaciga kũu. Angĩkorwo wona waka kĩganda Gĩthumo nĩ gĩkũhũrwo. Mau nĩ matehwo mao, actually mau nĩ matehwo mao na tũtingĩenda kũmathikĩrĩria. Rĩu makona mangĩiga rĩ, no mathuragwo ũmwe wao, no matingĩhota kwĩiga tondũ matirĩ na economic empowerment. Ũguo tũroiga gũtirĩ ũndũ mangĩhota kwĩrũgamia tu. Karuma akona rĩu rĩ, imũndire gũcithoria meciria, arokire aratũikia kara iniũrũ, aroiga tiga ici ci haha 10 rĩ, Meru, Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Kiambu, Nyĩrĩ, Murang'a na Naikuru. Arauga tiga icio 8 na ĩngĩ ĩtagwo nĩ ĩrĩkũ ndatiga, Nyandarua, tiga icio 9 rĩ, ici ingĩ ciothe nĩ cithondeke bũrũri wao. Koguo maretia bũrũri wa kũndũ nginya ta Ikamba-inĩ, magetia Nairobi, magetia kũndũ gwetirwo gwĩtagwo atĩa na gũkũ Kajiado, magetia Narok. Yani nĩ gĩkũ mareheria in short. Na mbara ĩno nĩ njega, niĩ ndĩrona ĩgĩũka wega tondũ rĩu nĩ mathiĩte maĩcoretĩte. First of all, nĩ ũndũ wa kũrega, nĩ ũndũ wa kũrega gĩthurano gĩkwo kwao, tondũ nĩo magiririe gĩthurano gĩkwo rĩ, acio matongoria magĩthondeka mĩkora rĩ, nĩ matũmire andũ acio meige, na gũtirĩ ũndũ ũrarĩ mwega ta kuona atĩ no kaunti 4 itanaikia kura, tondũ rĩu nĩ kuoneka thĩna harĩa ũrĩ. Thĩna nĩ ũronekire harĩa ũrĩ, harĩa thĩna ũrĩ rĩ, makona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tuoneka ũrĩa tũkoragwo tũhana, na tũrehithaga thĩinĩ wa Ikamba, tũkehitha thĩinĩ wa Maathai, tũkehitha thĩinĩ wa rĩu no nĩ tuoneka ũrĩa tũikaire. Rĩu magetigĩra atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, na ithuĩ tũgũthaka game yao, tondũ na matwanĩka rĩ, nĩ tũthiĩ tũmanĩke, nĩ tũmeheriei, tũtigwo tũrĩ oika. Mbirũ ndĩrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Niĩ ndĩrona nĩ njega, na no I would encourage rũrĩrĩ rwa Jaluo na encourage atongoria ao mathiĩ na mbere na mbiru ĩno ya kũgayania bũrũri na mamĩtware mbunge, tondũ mũthenya ũrĩa ĩkagũithio mbunge rĩ, Ĩgakuĩra hau. Noguo ũhoro ũcio ũgathira, tondũ nĩ ĩkagũa hau, ndirakũhenia. O ũrĩa nyamũ cia gũkũ Kenya ciakuire na tũkĩriganĩrwo ũhoro wacio, ona ĩno ĩgũkuĩra o hau. Ĩĩ, na ti wega kũmagiria, nĩ wega twĩre andũ ũguo, ti wega kũmagiria. Tondũ nĩ right yao. Ona heria right, he kĩndũ gĩtagwo marakara. Matirĩ njĩra ĩngĩ ĩtigarĩte. Magoti nĩ kuoma, borithi nĩ maremirwo nĩ gwatũra, okorwo nĩ thirikari nĩ maremirwo nĩ mĩario ya kũgarũra Uhuru, okorwo nĩ gĩthurano nĩ mararemirwo kũhotana. Rekei magambe, nĩ wega rĩngĩ andũ aya, na kuma hĩndĩ ya guka witũ Jomo Kenyatta rĩ, andũ aya no magambaga, na kũgamba nĩ kwega, ni tondũ ta ithuĩ rĩ, ithuĩ tũtigambaga, ithuĩ nĩ kura tũikagia, ithuĩ tũtigambaga nĩ kũrĩma tũrĩmaga, ithuĩ tũtigambaga nĩ hawking twĩkaga. Ta rĩu ndĩrarĩ handũ ira ngĩrĩa kanyama, kanda ĩrandehera indo ĩrendia matoci na mabanga, nĩ ĩrandehera hĩa cia ng'ombe atĩ nĩ karũhĩa ga kũnyua. Ndĩrera kanda tũrarĩ nayo atĩrĩrĩ, ta rorai andũ anyu ũrĩa mathũkũmaga. Mani. Ta rora rora. Gwetha. Ĩ rũhĩa nĩ mũndũ akinyanĩrie rũhĩa, ona ndĩrenda kũmenya kana nĩ nyua njohi. Mũndũ arandehera kanjĩra nĩ rũhĩa, nĩ rũhĩa njamba, nĩ rũhĩa. Ngamũria nĩ rwa mbeca cigana, nĩ rwa mana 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 matũ makiri makiri. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, kĩo kĩrĩa nakĩo rĩ, ndigũgĩkwĩra kana ndĩragũrire rũhĩa kana ndinagũra, no nĩndĩrakenire nĩ kĩo kĩa rĩrĩ kĩa andũ aya. Ĩtirwo rũu waiga haha nja mũndũ. Kaukunyanĩka. Andũ aya angĩkorwo wĩra wao nĩ biacara rĩ, angĩkorwo wĩra wao nĩ kũruta wĩra na kĩo rĩ, angĩkorwo wĩra wao nĩ gũikia kura rĩ, wĩra wa andũ aya nĩ kũgamba, na tondũ no aitũ rĩ, at the end of the day nĩ aitũ, bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe, na nao nĩ moĩ ũguo. Otherwise me mbunge magambagĩra Nairobi, mangĩragambĩra na kũrĩa nĩguo. Koguo reke magambe tu, reke marie, na nĩ wega marie, reke inyũngũ ĩkunũrwo tu marie. Nyamũ ĩno yakinya mbunge, o toguo Rigathĩ arauga, mũthenya ũrĩa ĩkaringithio thĩ. Ĩkaringithio ĩkuĩte. Kĩũria gĩakwa haha nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, bwana Zack, twaragia ũhoro wa tribalism thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũkaria ũhoro wa ethnic profiling, yani na nĩ it is illegal thĩinĩ wa Kenya. Ta rĩu ndũngiuma mũndũ wĩra atĩ tondũ wĩtagwo Kĩnuthia, kana wĩtagwo Orengo, kana wĩtagwo Onyango, kana wĩtagwo Ole something. Ĩĩ, ndũngiuma wĩra na Ndũngiuma wĩra mũndũ tondũ wĩ wa kabira fulani. Andũ aya matiagĩrĩire kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho, Zack, tondũ mũgĩthiĩ muge atĩrĩrĩ, Kaunti iria tutarenda, iria turenda cikorwo cina bũrũri wao rĩ, nĩ kaunti ici ci haha gatagatĩ wa bũrũri. Wa mbere, by the way, kũu nĩkuo mbeca ciumaga. Na nĩkuo tongo wothe ũcio. Ũguo andũ acio mũbango ũcio wao kidogo, yeah. No No rĩu mĩbango marakara. yao mĩingĩ ndĩkoragwo ĩkinyanĩrĩte. Aca. Anyway, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya matingĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo ethnic profiling? Tondũ korwo no ũririkane ngũĩ ĩrĩa yaumire mwaka wa 2007, mwaka wa 2008 rĩ, ngũĩ ĩyo yokire tondũ Raila Amolo Odinga nĩ augire it is 40, 41 Against one. versus 1. Rĩu naguo mwaka wa 2013 makĩremwo nĩ kũrehe kaũndũ rĩu makiuga nĩ 42 versus 2. Na rĩu noguo marathiĩ na mbere na kuga, makauga ĩ tũtingĩkoragwo atĩ tũgĩathagwo bũrũri ũyũ nĩ Nĩ kabira ndũrĩrĩ igĩrĩ. Ndũrĩrĩ igĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ kana athiĩ mbunge auge tondũ wa chapter 6 ya constitution ĩrĩa yagĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ethics. Ngegũcokeria. Uge mũndũ ũyũ maũndũ marĩa arauga na na maũndũ marĩa marĩa areka. ararongoreria na maũndũ marĩa marageria kuga matiambatanĩte na chapter 6 ya constitution na NCIC Act ya mũndũ gũkoragwo akĩaria maũndũ matarĩ na kũrĩa marorete. Rĩu na ndĩretigĩra tondũ tokohe wakiri ũragũthikĩria oiya content. He mũndũ watongia. Mandehe mbeca. He mũndũ watongia na mĩario ĩyo, tondũ cira ũcio wĩho. Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩ wakiri wa mwena ũrĩa rĩ, which I would never be, ũngĩthitanga mũndũ ta ũcio njoke ngone nĩ wakiri wake rĩ, no ngũhote. Na njĩra ĩrĩkũ? Na ndingĩgĩtuĩka wakiri wa mĩkora. Ngwĩciria nĩ wĩrĩga kuona cira he mwanake wĩho wĩrĩga kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ akaruma mũthamaki wa bũrũri, akamũrumanĩria na mamu wao, na mwanake ta ũcio aragĩthũrwo nĩ tĩri tondũ ndũngĩkĩruma atumia, na mũno mũno ithuĩ ũrĩa tũkũrĩte nĩ atĩ mũndũ ndangĩruma nyina. Rĩu mĩario ĩyo rĩ, nĩwonire athiĩ Na no cira-inĩ- na no aracokera. Athiĩ na mbere agĩcokagĩra, no menya watho ndũngĩmũnyita, tondũ rĩu rĩ akiuga huyo mtu ndũĩ ndarĩ mũndũ agwetaga rĩtwa, akiuga atĩ aigire nĩ president araria ũhoro wake rĩ, aigire nĩ kũrĩ president wa KUSA, Kenyatta University Student Association, nĩ kũrĩ president wa LSK, nĩ kũrĩ president wa kĩama kĩa Na Supreme Court ĩra president. Ĩĩ, Supreme Court ĩna president, nĩ kũrĩ president wa kĩama kĩa thamaki na gũkũ, nĩ kũrĩ president wa kĩama gĩa tũtarũ tũrĩa tũharũkaga na gũkũ, nĩ kũrĩ president wa ng'ombe na gũkũ Mararia ũhoro wa Laikipia. president ũrĩkũ? Rĩu rĩ, ndarĩ mũndũ agwetire, na nĩ wamenya tondũ gũtuĩkaga the law is an ass, ass nĩ bunda, atĩ watho ndĩonaga and it is blind. Watho ndũrona rĩ, rĩu ndũngĩhota kũmũmũrĩka ũmuone ũrĩa arenda gwĩciria. The law does not litigate kĩndũ Thoughts. gĩetirwo intentions and thoughts. Intention. Nĩguo ĩĩ, ũrĩa ũreciria ndingĩ, no ũrĩa waria na ũrĩa weka rĩ, niĩ no ngũtuĩre cira. Watho ndũngĩona mũrahu, sorry, ndingĩkĩenda ndigũkĩarĩria mũndũ ũcio, no na gĩkuũ mũndũ ta ũcio etagwo mũrahuhu, nĩ mũndũ ũraruma nyina. Mũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩ, ndanyitirwo nĩ watho. Mũndũ ũyũ ũranjũria angĩtwarwo igoti-inĩ kana no anyitwo na ohwo na cira wa kũgayania andũ kĩndũrĩrĩ rĩ, niĩ ngĩmũrũgamĩrĩra na cira ingiuga o kiugo kĩmwe igoti-inĩ, njuge mũndũ ũyũ tondũ ũroiga niĩ ndagweta kaunti 10 na ndoiga icio nĩcio cingĩkwĩikaria na ici ingĩ ciĩikarie, icio 10 rĩ cira constitute ethnic profiling. Nĩ ũgũkiuga ABCD, ũkiuge cira waku, uge Minja gũikaraga andũ aya, no arabatara tu kũruta andũ erĩ arĩa matarĩ agĩkũyũ arĩa matarĩ a rũrĩrĩ rũu rĩgane rũreka na atĩa. Maikara ao kana ragaro. Na nĩ aingĩ aragaro. Tigana ragaro nĩ gũkĩire no korona. Ragaro nĩ mũrata witũ na no Nĩ mwega. wa witũ. Ona nĩ mũrata, ona nĩ mwega kĩrĩ nĩ agĩũkaga ona haha, ndangĩũka haha ethu. Gũkũ Kiambu rĩ, kũrarĩ na kura 68,000 cikĩirio Raila Odinga. Murang'a gwitũ kũrarĩ na 9500 votes cikĩirio Raila Odinga. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ kwarĩ na kura nga 7,000, 6,000, no, no, 6700 cia Raila. Now, if we are to assume andũ arĩa mathurire Raila nĩ metĩkanĩtie nake rĩ, na aingĩ ao nĩ a rũrĩrĩ rũu na nĩma nĩ makĩrutaga wĩra nĩ aingĩ gũkũ Limuru na Kiambu na Ruiru na gwitũ Murang'a na harĩa Kambiti rĩ, andũ acio ngiri icio ndakũgwetera githĩ ti nginyu 40? Andũ 40,000 no maiganĩre gũkũ mangĩrũgama haha nja no maiganĩre? Matingĩiganĩra. Koguo how does it constitute? Ngũcokeria kiugo na kuga atĩrĩ, kĩwatho rĩ, matingĩnyitwo wega, but the spirit of the law kana roho wa watho, andũ aya nĩ ethnic profiling mareka, nĩ agĩkũyũ maraiga kando, tondũ na hĩndĩ maigire 41 against 1, ndũĩ matiagwetire maiga 41 nũ, ndũĩ ona 1 matinoiga nũ. Rĩu rĩ, watho naguo nĩ ũkoragwo na weakness ya gũkorwo atĩ ndũngĩnyita mũndũ precisely nĩ ũndũ wa intentions, na nĩkĩo ona mĩkora ĩno rĩ yũragĩra watho-inĩ. Mũndũ nĩ egũgĩka ngero na athiĩ igoti-inĩ na athiĩ nĩho heragwo atĩrĩrĩ, let us rekei tu strengthen kana twĩkĩre hinya kĩndũ gĩtagwo spirit of the law. Mũndũ eka ũru rĩ, igoti narĩo rĩ rĩna mandate ya gũkwĩra while the law does not precisely get you rĩ, he ũndũ ũgwetire na nĩ tũrakũmenya. Igoti nĩ rĩgiĩ gwĩka na ndĩreciria nĩguo maragareka kũringana na ndĩronire status conference ira. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩire watho-inĩ mũno. Ĩ tondũ nĩ ma watho wa kwandĩkwo rĩ, IEBC nĩ yahĩtirie. Nĩ kwaga kũngania form 34A kũrĩ andũ othe. No roho wa IEBC rĩ warĩ atĩa? Gĩthurano tũrekire gĩtheru na tũratangatha Uhuru wa Kenyatta president nĩ ahotana. Mũndũ ũyũ nĩ mũhotanu na nĩ kĩega. Na namba cia andũ acio makĩmenya matirĩ na thĩna nacio. No moigire atĩrĩrĩ, ũrĩa atangathirwo rĩ, fomu ĩno ndĩra, tũrehei fomu. Tondũ fomu iria twĩ nacio ithuĩ moko-inĩ maitũ nĩ fomu cia mĩkora. Hau niho twagũthĩirwo. But the spirit is it. Koguo roho wa igoti rĩ, wegiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ itherũ mene. Mũndũ ũyũ nĩ athurirwo na democracy nĩ twara. Ĩ ti twara tũihũire rangi na gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ. Arĩa maikĩirie kura mweri 26. So mũndũ ũyũ no age kũmũnyita na watho. Ona bill ĩyo yake ya kũgayania rĩ, nĩ ya gũgũthoria. Na ũngĩkorwo na mũndũ ũrorĩra watho-inĩ, karamu-inĩ ka watho, no we nĩ ũramenya roho-inĩ nĩwe arera rĩ. Nĩ ũramenya nĩwe arera, no ndũngĩmũnyita na watho rĩ. Mũndũ ũcio rĩ, mwĩna cira mwĩnaguo nake. Na mũgĩcira nake rĩ, rekei igoti retake its moral duty, na nĩguo ngwĩra Maraga and his court and the entire judiciary nginya kũrĩa thĩ. Ndagũthaitha mũndũ wetirwo Daudi Kenani Maraga ũcokererie moral authority igoti nĩguo rĩhotage nginya ku execute spirit of the law. Toreta roho wa mũndũ, mũndũ ũcio wetire mũthamaki ũguo amwĩtire rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa raithi mũno. The chief justice should be very easy to know what the boy is talking about. Anyitwo na ohanio na nyororo kana ohwo na gĩtangari magũrũ na moko, aikio rori ici njirũ ciĩtagwo Mariamu ĩroretio na gũkũ yakinya Kiambu rĩ, we ũndige na niĩ nĩngũmĩoya ndĩmĩikũrũkie kamĩtĩ. No Central nĩ tũkũragia mbembe nyingĩ mũno. Nĩ njega no akĩrĩe. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Ndamwambaro. Ngura. Ĩyo nĩ ũyũ kũhana atĩa rũcinĩ rwa mũthĩ? Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho brother ĩ. Ĩĩ. We thika kũ mũikaire atĩa? Mwarahũka atĩa? Thika nĩ kwega, nĩ twarahũka wega. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Nĩguo nĩ ndona na inyuĩ mũkenete mũno hau na Zack, nĩ ambia geithĩke. Nĩ ndageithĩka mũno baba. Ĩĩ nĩguo rĩu rĩ. Ĩĩ. Ndeto ĩno nani ngaregana nayo. Ehe. Ĩno ĩgiĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayania Kenya. Ngatuĩka wa kũregana nayo tondũ wa rĩrĩ. Andũ aya nĩ marenda nĩgetha kwagayanio na kũu rĩ. Megayania hakorwo na mũtongoria wao na mũnini wao. Okorwo ti ũguo ningĩ kũngĩrema ũndũ ũcio rĩ, Akenya hihi rĩngĩ magũagũe kana thirikari ĩgũagũe ĩigue nĩ gũikarwo thĩ kũgĩe nuthu mũgate. Rĩu barenda kũgeria njĩra ciothe ũreme kuona kaũtongoria fulani, either ka nuthu mũgate kana magaĩrwo. Rĩu nginya Joho nĩ arambĩtie kuga ũhoro wa Mombatha. Tondũ rĩu ũrona ĩyo yothe nĩ NASA, mbona andũ aya angĩ matiraiga ũguo. Marenda o harĩa meguonera kamweke, either magaĩrwo mũgate nuthu kana meke atĩa. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũreganwo naguo mũno, na moerwo makinya nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ta ĩyo. Ngatho nyingĩ mũno bwana Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, geithia mũno andũ a Thika. Ũmageithie mũno, thank you. Mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Okay, ũndũ ũmwe. Asante sana, tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ndogo. Yes sir. Nĩ ũcio. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na ũru gũkũ Thika. Twacoka kũu mwena wa Thika. Nĩkĩo ũmũthĩ brother waiguĩka wĩ down ũguo? Ndũrĩ ũranyua cai? Mũndũ wakwa nĩaiguĩte rĩrĩ. Ĩĩ. Makĩte mũno nĩ kũigua atĩ Kenya no ĩgayanio. Ai, ĩno mĩario tĩ hĩndĩ yanjĩrĩrio. Ĩĩ nĩkĩo ũngeithĩrie Zack hau. Nĩ ndageithĩka mũno mũndũ wa Ngai. Njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Ai, Cagire nyonaga nĩ mũteti biũ. Ngeciragia ũkarũgama rĩmwe. Nĩ njĩraga kũrũgama ũrĩrĩ ngagũa. No mũngĩkĩnjigĩra kura rĩ, nĩ ngoka na makũnia na irebe, nĩ ngoya twĩna ndũgwa nguithie. Ndũng'ũ mũndũ ũcio ekwenda rĩrĩ. Ekwenda arũgame ũrĩrĩ-inĩ agwakagwo rĩrĩ. Akagwo rĩrĩ. No, ũyũ nĩ tũkuona rũgano rwake kwenda atĩa. No rĩu tondũ rĩu tũtigũkĩenda agwe rĩngĩ rĩ. Nĩ arũgame tũkũmũhe kura gũkũ Kiambu nĩ oke. Thank you baba. Bũrũri ũyũ nĩ mũnene. Asante sana. Rĩu niĩ ngĩũka rĩ, thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ. Niĩ njĩre Zack atĩrĩrĩ. Tũtigeire kwaragia. Na tũtige kuonaga maũndũ me mahũthũ o ũguo, yaani tũgakuaga kaũndũ o kanini ũguo. Andũ aya nĩtũronire makiuga magomere indo. Ndĩrona makiuga matikwenda matikũrĩha nyũmba. Acoka ningĩ tuona nĩ maiga ningĩ bũrũri ũkĩgĩe njatũkano. Ũkaiga atĩrĩ, andũ aya kaĩ matagĩkinyũkirio itua rĩa watho. Tondũ bũrũri ti wao. Ĩĩ. Bũrũri nĩ wa kila mtu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ baba. Ĩĩ ni ũguo nĩguo magĩrĩirwo nĩgetha tũmakinyũkĩrie ikinya matige kuonania atĩ no maganie bũrũri. Mumo wanyu wo-rĩ? Bũrũri nĩ mũnene gũkĩra kĩrĩa mũndũ ũmwe kana erĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ, ĩĩ. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku bwana Munyĩrĩ. Ndũngũ tũrĩ ũratũrehere mũnene witũ hau na nĩguo tũmwetereire. Horera oro ũguo. Ĩĩ, tũhoreire mũno andũ maranjũria karĩ kĩ atarĩ aroka. Ndũĩ rĩu nao andũ aya Munyĩrĩ. Ĩĩ. Ndũĩ ti atĩ nĩ Zaki atĩ nĩ ngũnyita thimũ ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre we brother ũka oke. Korona thimũ ciao ndũng'ũ twamenda No nginya ũkameta. manjagia kũhe mũndũ ng'ano cia mĩtaratara. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gwetha ndũkamake. Mwĩre mĩtaratara nĩ ithuĩ tũrauga. Mwĩre nĩ andũ a Kiambu maraiga. Haya. Ĩĩ. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio bwana Munyĩrĩ. Haya, ũndũ ũmwe na inyuĩ. Ĩĩ, thengiũ mũndũ witũ. Kameme TV, hello. Hello, Mr. Mburu. Munyĩrĩ wa Mbarire kuma kũrĩa mwena wa Kabati-inĩ thĩinĩ wa Naikuru. Good morning sir. Ah, morning to you my brother. Ũrĩ okuo wega? Wega mũno tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtwarahũra kũtũhe mũthenya mwega. Amen, amen, amen. Twakena mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Right, reke niĩ njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. He ciugo ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira. Ndaigua wacokera we mwene. Ndiũĩ kana ciugo icio nĩwe oire na ũritũ. Ehe. Ndĩrakwĩra andũ aya he kĩndũ maraka andũ a NASA. Na mwaka ũyũ maraka ũngĩaga kũmenyererwo wae kũmomorwo andũ aya nĩ magũthiĩ na mbere kwĩyaka. Ndĩrakwĩra mũhiano na rĩrĩa andũ maugire magwaka nyũmba ĩtagwo Babeli nĩgetha makinye kũrĩa Ngai arĩ. Ngai atũmĩrire mbinu mathũkie Babeli ĩno tondũ nĩmonire nĩ ũgwati. Niĩ ciugo iria ngũgĩciina icio mũndũ witũ tondũ ũngĩrora ũrĩa andũ aya manjirie na makinyĩte nĩ gũthiĩ mathiĩte mathiĩte na mbere makĩyakaga. Na no nginya kũgĩe na honge cia watho cia kũhota kũmonita andũ aya. To president wika atĩ ndarĩ na hinya wa kuoya atĩ wathani kũrĩ andũ aya. No nĩ kũrĩ honge ingĩ cia wathani ona ngĩtĩkanagia na wakiri ũcio wĩ kũu nĩ kũrĩ honge ingĩ cia wathani mabatete kuga kiugo gĩkĩ wauga na gĩkĩ na gĩkĩ ti kĩega. Mũndũ witũ nĩgetha tũtikarĩkora handũ tũtakwenda gwĩkora. No niĩ harĩ ũndũ ũmwe nguga. Baba nĩanjĩraga gũcokera mbũgũ ti gũkĩga. Ningĩ andũ aitũ matiĩtĩkĩria gũcokera gĩthurano ndiũĩ kana kiugo kĩu nĩ ũkĩũĩ kana wĩ wa rĩu kana wĩ wa gatene hihi. Niĩ ndĩ wa rĩu. Reke ngwĩre kwĩragwo gũcokera mbũgũ ti gũkĩga. Ithuĩ andũ aitũ ũguo macokeria gũikia kura ti gũkĩga makĩgĩte. Nake ũrĩa waugire ndagũthiĩ thĩinĩ wa kura icio nĩ kwĩrorera akwĩrorera rĩ. Rĩu ũmenye twĩna ũhotani maita merĩ na 1 + 1 yũkaga 2. Ĩĩ. Ũguo ndĩrauga itua rĩrĩ rĩgũtuo nĩ igoti nĩ rĩkũthika ũrĩa bũrũri ũyũ ũgũikara. Ĩĩ. Na ngĩtĩkia na mana ma 100% ũhotani nĩ witũ na bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra no mũkenya wothe handũ atũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ nĩgetha maũndũ mothe magacĩre. Nĩ ngatho mũno bwana Munyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ciugo icio ciaku. Ndathimwo mũno brother na Ngai witũ agwĩke wega. Woio na Ngai witũ agwĩke wega mũno, akũrathime mũno na ũgĩe na mũthenya mwega. Asante my brother. Nĩ thengiũ mũno. No thiĩ na mbere na kũhunjia thayũ nĩ ũtũnyitagĩrĩra wega mũno. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Aya. He mũndũ wĩtagwo Ragalo. Na Ragalo he hĩndĩ okĩte haha na agĩcira cira ũmwe wa bata mũno. Nĩkĩo ndĩrauga Ragalo akoragwo e mũrata witũ. Tondũ ona ongorwo nĩ tũthiaga maũndũ ma gĩciaca tũtiiguanaga rĩ, nĩ mũthuri mwega na nĩ mũndũ tũkoragwo nĩ aragia maũndũ mamwe mara make a lot of sense. He hĩndĩ okire haha akiuga atĩ rĩu ũngĩrora rĩ, maugĩte Migori, Siaya na Kisumu na Homa Bay na Homa Bay cinyitithanio. Cituo bũrũri ũmwe. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, he mũndũ nake wokire akiuga, he mũndũ wĩtagwo Moses Kuria. Moses Kuria Gatundu South Member of Parliament. Nĩ famous. Kana infamous. Kana infamous. No he ũndũ augire nake wa bata mũno. Punda amechoka. Yes. Na punda amechoka rĩ, nĩ kuga Kenya nĩ tũkoragwo twĩna overrepresentation nene mũno. Yes. Ta rĩu rĩ, heanaga example atĩrĩrĩ. Bũrũri wa America rĩ, bũrũri wa America ũkoragwo na andũ mirioni makĩria ya mirioni 300. Andũ acio me ambunge 437. In total. In total me ambunge 437. Arĩa maingĩra mbunge. Ĩĩ, ĩyo nĩ Congress. Ũcoke ũnyite magavana. Me magavana 53 kana nĩ 52 kĩndũ ta kĩu. Magavana nĩ 50. 50. Ĩĩ, maseneta Tondũ nĩ igana. tondũ Washington gũtirĩ governor. Ĩĩ, gũtirĩ, nĩ Maryland. Nairobi ya America ndĩrĩ Ndĩrĩ. governor. Ĩĩ, ĩyo ndĩrĩ. Aya. It's good to note that. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kwĩna state ya Texas rĩ, Kenya no iganĩre maita ta mana thĩinĩ wa kĩrĩa ya Texas. Kwĩna governor ũmwe kũu thĩinĩ wa Texas. Kenya twĩna governor 47. Kenya twĩna ambunge 350, 350 members of parliament, twĩ population ya andũ milioni 45. Nĩ twagĩrĩire kwanjĩrĩria he kĩndũ gĩtagwo gerrymandering. Gerrymandering nĩ mũkĩgaya Mũkĩiga mĩhaka. Mũkĩgaya mĩhaka, mũkamenya handũ haha tũgũtwarithio ũũ nĩgetha tũnyitithie andũ aya. Ragarũ akiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu tũthiĩ na kũu mwena ũcio wa Western, ũnyitithanie kaũntĩ iria ĩ kaũntĩ imwe, no, na to make sure atĩ kaũntĩ icio ciothe ti cia kabira ĩmwe, ũkanyitithania kĩndũ ta Trans Nzoia, ũkanyitithania na Gĩthumo, ũkanyitithania na Homa Bay, ũkanyitithania na Nandi. Nandi. Migori. Ũkanyitithania na Nandi ũguo. Na Vihiga. Bas, nĩgetha rĩu mwena ũcio wothe rĩ ũkorwo atĩrĩrĩ ũguo marauga rĩ. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no tũthiĩ no kwĩragwo hĩndĩ ĩmwe ũgĩtwarithia ngari ĩkorwo ĩ ndoro-inĩ rĩ, mũndũ agataga kũrĩa ngari ĩrathiĩ na kũu, you skid towards the you steer towards towards the the skid. Sliding skid, eh. No tũthiĩ ũguo ta tũrenda gwĩtĩkĩra ũguo marauga, no rĩu handũ ha ũguo tũcenjie katiba, tũnyihanyihie kaũntĩ iria igũkũ, tũnyitithanie kaũntĩ ici imwe. No twĩke ũguo. First of all, no twĩke ũguo na gerrymandering ĩyo wagweta rĩ, tondũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũka kũndũ ta Mũrang'a. Ũguo nĩ kuga Mũrang'a rĩ nĩ ĩkuhanĩrĩirie na Machakos. Nyitithania Mũrang'a na Machakos. Ĩĩ, tondũ rĩu yũke ĩtinĩrio nona harĩa Kambiti, wambate Masinga, ĩhũrĩrwo Masinga, ĩthiĩ ĩnyite Yata, ĩthiĩ ĩthiũrũrũke Machakos town, yũke ĩtinĩtie, yũke ĩtinĩtie, ĩcokere Nairobi mũrorongo, yũke ĩtinie gĩcigo kĩu gĩothe kĩa nakũu Ikamba-inĩ, yũke yambatĩte, ĩcoke yũke ĩingĩrĩre harĩa Ruiru, ĩingĩre ũguo ĩ Mũrang'a. Ĩyo ĩkorwo yothe nĩ Mũrang'a county, no ĩnyitanĩte na Ikamba. Nakĩo Kiambu rĩ, gĩũke gĩũkĩte gĩambe gĩtinie Nairobi nuthu yothe, Roysambu, Kasarani, gĩũke kĩhĩtũkĩte gĩthiĩ Rari, gĩtanakinya Rari rĩ, kĩambate rũgongo rũrĩa rwa Rwa kũnyitanĩra na Rift Valley. Narok, ĩ. Narok, ĩ. Ĩni. Rũthiĩ rũnyite Narok nuthu, rũtinie rũke ũguo. That can be done na ndaiga can be done, tondũ IEBC rĩ, wĩra wayo ũmwe nĩ ũcio, electoral boundaries. Boundaries ici rĩ, tondũ nĩ ciĩkagwo review rĩ, ciĩkagwo review after ihinda rĩigana atĩa? Hatirĩ precise date, tondũ IEBC no yuge nĩ ĩgwĩka review, no nĩ gũtuĩkĩte after 10 years rĩ, no ĩkwo, tondũ ta rĩu nyamũ ĩyo yathondekirwo 20 2012, 2011. 2011. 2011. Nĩ tuge 2011, ĩkanina mĩaka 10 2021. Ona katiba ĩno twĩnayo rĩ, thutha wa mĩaka 10 rĩ, nĩguo gũtuĩkĩte no ĩkwo referendum, na referendum ĩkahe 2020 no tũthiĩ twĩke kĩũndũ ũrĩa tũkwenda. Na ndĩra agree nawe, we must ask these constitutions some questions, na tondũ i constitution ciĩ schedule-inĩ rĩ, schedule, I think schedule 5 rĩ, nĩ wega twĩtĩkĩre nyamũ ici cigayane. Cingĩgayanio atĩa? Cingĩnyitithanio, tondũ nĩ kũnyitithanio ti kũgayania, cinyitithanio. Punda amechoka strategy yarĩ atĩrĩrĩ, cikorwo ciĩ 18, na maigĩte cikorwo ciĩ 18 atĩ no twĩke ũguo ũraiga gerrymandering, tuge atĩ interest ici na ici na ici nĩ inyitithanio, county resources ici na ici na ici na ici na ici nĩ igayanio, ĩ tondũ nĩ resources is about people, is about infrastructure, kũrĩa gũtarĩ kana kũrĩa kũrĩ kũnyitithanio, cikorwo ciĩ 18. Mũno mũno haha ona nĩ ũndũ wa kabira. Kabira cinyitithanio, kabira nyingĩ nyingĩ cikorwo ciĩ kaunti-inĩ ĩmwe. So you are forcing them into one. Ĩtiguo into one county. No ti ũndũ mũhũthũ kũmatua homogeneous. The fact that they have come together rĩ, rĩu interest nyingĩ cia siasa nĩ cianeneha, tondũ rũrĩrĩ rũrũ rũrenda kũruta mũndũ ũyũ, rũrĩrĩ rũrũ rũkenda kũruta mũndũ ũyũ, which sometimes is good, tondũ no mũgayane muge senator yai aya nĩ moĩ mũtumia na ithuĩ nĩ tuoĩ kĩ gĩtĩ kĩa governor. But how that one rotates becomes an issue. Tondũ tũngĩthondeka bũrũri ta ũcio rĩ, tũndũngĩkorwo wĩ witũ nawe ndũng'ũ, ũgũkorwo wĩ wa njiarwa iria cigoka, tondũ niĩ nawe no tũ struggle mũno bũrũri ta ũcio, niĩ nawe no tũ struggle mũno bũrũri ta ũcio, no ciana citũ rĩ, cigoka cikĩwĩtĩkĩraga. No rĩu a Kenyatta korwo matiarũĩrĩire wĩyathi rĩ, na kũrĩ andũ makuire rware, ciana cia Mau Mau, kũrĩ andũ makuire na gũkũ ũguo aingĩ mũno a Mau Mau rĩ, andũ acio makuire ti tondũ wao, aca, no nĩ tondũ witũ, nĩgetha tũgaikara wega. Koguo na ithuĩ no nginya tũkorwo twĩ ready kũ make sacrifice ya na hau kabere rĩ, ciana citũ na njiarwa. Na njiarwa ici ingĩ cigũkorwo cigĩikara atĩa. Koguo nĩ possible, nĩ retĩkania nawe. No It's rĩu rĩ, possible. haha rĩ, hena discussion ĩho tũtangĩepuka, na discussion ĩrĩa ĩ haha ĩna niĩ ndĩrenda kũmĩrora na maita merĩ. Ũndũ wa mbere rĩ, ti hĩndĩ ya mbere kũigua andũ mauga nĩ tũkwenda twehererio bũrũri, tũikare na bũrũri witũ. Ĩyo nĩ ũngĩmĩrora nĩ idea very radical, na nĩ idea tũrona tarĩ andũ aya nĩ gũtũgia mũratũgia hakiri. No rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩire gũikara thĩ twanjĩrĩrie kũrora nĩkĩ kĩratũma andũ aya marie mĩario ya gĩthemba kĩu, underlying issues iria iratũma mauge tũtikwenda gũkuruhanio. Na bũrũri ũyũ mũrauga ũretwo Kenya rĩ, nĩ irĩkũ maũndũ marĩa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathondekire counties rĩ, nĩ interest ya presidency mũno yageregire gũthira nĩkĩ? By the way, interest ya presidency rĩ, tondũ county rĩ, resources mwendaga gũkorwo kwĩna president wa kabira yanyu, nĩgetha tondũ ũguo mũreciria hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgũteithĩka mũno mwĩ ta rũrĩrĩ fulani. No county ciathondekirwo nĩgetha resources citwarwo nginya harĩa ũguo he Wanjikũ kũrĩa thĩ. Ũhoro wa president na presidency na interest ya presidency yagire gũkua kana kũnyihanyiha ũguo ona kwĩna devolved system of government nĩkĩ? Yarigire Twanjĩrĩrie hau. Kũnyihanyihia tondũ wa rĩrĩ, we devolved the resources and we devolved power, but we never devolved that in the mind. Ithuĩ tũti twetĩkĩra na ti ithuĩ ngiuga ithuĩ, ndĩroiga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maregire gwĩtĩkĩra devolution nĩ yakinya. They are still trapped in the old order. Na andũ acio magalvanizagwo nĩ Raila. Nĩ wega tũmenyage atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe cirũhagia gũgakĩa, including Ikamba-inĩ, magĩcokagĩria Ngai ngatho atĩ narĩ tweragwo nĩ anabii aitũ atĩ ũhoro nĩ ũgakinyĩra, nĩ wakinyire. Mbeca cihũire makaunti. Every county gets at least 4 billion shillings every year, na nĩ mbeca citathiaga tene. No rĩu tondũ Raila agalvanizĩte andũ gwĩciria atĩ andũ ake magateithĩka atuĩka president, andũ ake na andũ arĩa marenda itĩ bũrũri atĩ no matuĩkire president nĩguo mateithĩke, they are still looking at state power nĩguo moke ma control resources iria ciĩ gatagatĩ. That is appointments, that is budget cia treasury, that is tenders cia international, that is international recognition. Nĩ kũrega gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ma resources nĩ ciathire kũrĩ andũ. Handũ ha marorie maitho kũrĩ andũ, mbeca icio cioka cimenyeke ũrĩa cigũteithia andũ ao. Nona mũtongoria mwega, na hau nĩho nyendeire atongoria amwe Ikamba-inĩ, including mũndũ wetagwo Mutua na mũndũ wetirwo Kibwana rĩ, ĩtiga aracokire kũgarũrũka mena ngiru. Maraugaga atĩrĩrĩ, mũcemanio mathiaga magacemania atongoria Ikamba-inĩ, no tũnegene mũno, no tũ support Kalonzo mũno witũ, no tuge athiĩ na Raila, no tuge maũndũ ma ABCD, no mũmenye kĩrĩa twethaga nĩ tuonire. Liberation itũ nĩ yarehire matunda, tondũ twendaga power devolve. Governor githĩ tagwo His Excellency? The first thing they devolved was the title. Gwĩta mũndũ His Excellency rĩ, title ĩyo yarĩ ya andũ erĩ, the president and the deputy president. Rĩu thaa ici tũraria rĩ, every governor is His Excellency. Number two, resources nĩ ciarehwo na waheo hinya wa kũhaya na gũbaya, nĩ waheo mbeca cia infrastructure na nĩ waheo guidelines cia gũthondeka. Rĩu niĩ Nairobi nĩkĩ? Rĩu niĩ ta Uhuru Kenyatta nĩkĩ mũranjũria? What do you want? Niĩ no njũke ndĩmwakĩre bara ya 200,000, ya 200,000,000, na nĩngũhete mbeca biũ, nĩ ngũgĩũka gũ supervise na mbeca icio ndakũhe rĩ, ndakũhe rũtha rwa kwandĩka engineer, ndakũhe rũtha rwa kwandĩka anake, ndakũhe rũtha rwa kũgũra rami, ndakũhe rũtha rwa kũgũra thimiti, na ndakũhe rũtha rwa gwĩka ũrĩa ũkwenda. Do your work with this money. Koguo rĩ, ngare kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na agitation nene na nĩkĩrona andũ makĩenda kwĩgaya rĩ, nĩ tondũ aya nĩ andũ arĩa merirwo atĩ nĩma watwara mbũri mũharatĩ-inĩ na mũnyũ wĩ hau, no nĩ yarega gũcũna. Tondũ nĩkĩ? Ĩragamba cira wĩgiĩ kũrĩa cumbĩ ũkoragwo, kũrĩa ĩramenyerete kũnyuaga cumbĩ kĩhiga na gũcũna rĩ, ihiga rĩu rĩatũrangwo rĩ, Kĩrerwo ihiga rĩayo hau. Rĩareherwo hau nĩ yarega, ĩrenda harĩa riuma. Koguo thĩna wayo ti cumbĩ, thĩna wayo nĩ harĩa cumbĩ uma. Na mbũri ĩyo tũraria ũhoro wayo rĩ, no ĩkorwo ĩ mbũri mũndũ. Na ngiuga ũguo rĩ, mbũri mũndũ nĩ yaregire gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, cumbĩ nĩ warehirwo mĩharatĩ-inĩ, na to mbũri nĩ nyingĩ rĩ, cumbĩ watwarwo haha, watwarwo harĩa, watwarwo harĩa, watwarwo harĩa, iriũko rĩrarĩ rĩmwe, no rĩu mariũko nĩ menjwo. Rĩu me mariũko 47. Mariũko nĩ 47 na maĩ no marĩa nĩguo. Rĩu mbũri ĩyo no ĩnyue na yehere twana twayo tũnyuĩre ho handũ haha harĩa tũratharanaga ithuothe, handũ tũngĩũragana. Mentality ĩno, It's a mentality problem of the ĩno mind. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, Zack, mentality ĩno ya gwĩciragia, tondũ ona ũngĩthikĩrĩria ona rũrĩrĩ rwitũ, nĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire mũno gĩturwa gĩa presidency, nĩ tũkoragwo tũkĩenda mũno. Ta rĩu Uhuru tũmwendete mũno. Ĩĩ, mũno. Na nĩ tugaga tũmũnyitĩrĩre tondũ nĩwe mũthamaki witũ. No rĩu rĩ, interest yagĩrĩire gũkorwo ĩ harĩa ũguo he Uhuru mũno ĩ, kana yagĩrĩire gũkorwo ĩ haha thĩ he mũndũ ũgwĩtwo MCA? Ona ũhoro kona MCA, ũhoro kona MCA, reke ngwĩre, onakorwo he mũndũ twĩgiĩ gũkoragwo tũgĩveti hĩndĩ ya gĩthurano, nĩ MCA. Nĩ MCA, ona ti MP, ona ti president, nĩ MCA. Mwathura mũndũ wa thani na gũikia itĩ, ĩgũthara na thani na gũikia itĩ, rĩu mũkĩmenye gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩteithĩka naguo. No thani cirĩtharanagwo na kwagĩa maruga itũra, na nĩ itĩ ciraikagio. Twathiĩ Nairobi, twathiĩ Murang'a, twathiĩ kũ, no itĩ ciraikagio. Integrity ĩrĩa nene mũno ĩgĩthimwo 90% integrity ona ndĩgiĩ gũtwarĩrwo president, ĩgiĩ gũtwarĩrwo MCA. Mwathura mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? What are his values? What are his philosophies? What are his qualifications? What are his commitments? Kana mũrathura mũndũ tondũ nĩ agambaga atĩ ahaica rori igũrũ ya mahiga, agambaga agatoreka ta gĩtore. No akorire nyamũ ĩtagwo gĩtore, gĩtorekaga itũra igima nginya thitima ikora, kĩgambaga thitima ikora. Angĩkorwo nĩkĩo mwathura mũndũ ta ũcio kũrĩa kaunti rĩ, gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka tiga inegene itũra. Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga Agĩkũyũ makorwo interest yao ĩrĩ o harĩa igũrũ? Nĩ ngũgũcokeria ngwĩre, na nĩ maugaga na ngwĩciria wanaigua magĩkwĩra, ona kĩrĩa gĩtũmaga tuthure Uhuru wa Kenyatta rĩ, na kĩrĩa gĩatũmire tũgasupport mũthuri wetirwo Kibaki. Mwai wa Kibaki, Emilia Stanley rĩ, na kĩrĩa gĩatũmire no twende gũgasupport mũndũ ũngĩ ũgakorwo nĩ ahana ta ithuĩ kana ũkaigua ũrĩa tũrauga rĩ, nĩ kĩmwe maugaga o ũrĩa nĩ ũkũigua makiuga, ithuĩ tũrenda mũndũ ũgũtũma tũrutage wĩra ũrĩa tũrutaga tũtakũgio gũkũ. Ithuĩ tũrenda mũndũ ũgũtũkĩrĩtĩra environment ya kũruta wĩra. No igua nĩ environment yake ti kuga matira hold governor accountable. By the way, korwo hena andũ manakarĩtie ma governor mao nĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ, tondũ rĩu rĩ, Uhuru ndarĩ mũrutagĩra wĩra wothe na nĩ aramũheire mbeca. Mũtinde mũkĩgamba gũkũ atĩ sijui atĩ Uhuru, Uhuru, na nĩ amũheire mbia. Central He has given you money. Kũracokire gavana ũcio Ũmwe wa Mwangi wa Murang'a. Iria. Ithe tiguo? Na nĩ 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 nĩkĩ? Kũhe andũ mĩrĩo na thara. Ĩni, which is very short term. Nĩguo maũndũ ta mau nĩ mega, no ti maũndũ ma gũtũra. Nĩguo kwa maũndũ mangĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ matiga legacy, matiga andũ harĩa better than they left. Tondũ mĩrĩo githĩ ndĩakĩũmire? Na no nĩ ũkwenja ngwacĩ rĩmwe. Ĩ, tiguo? Ũrĩkie. Mbembe icio heana ithe itirakĩgethirwo, no ngai ikĩrĩ oho rĩu rĩ, rĩu andũ Ti ũndũ sustainable, ti nĩguo ũndũ ũrageria. sustainable. Nĩ twĩke maũndũ mangĩtũria rĩrĩ, na atongoria arĩa tũrathura kũrĩa county level nĩ matige gũtinda makĩgweta Uhuru. Uhuru ndaragũteithia hau rĩu wĩna wĩra. Uhuru ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka. Angĩkorwo nĩ wathurwo nĩ ũndũ wa kũgweta President Uhuru wa Kenyatta rĩ, rĩu tigana nake, rĩu ruta wĩra, tiga gũtinda ũkĩmũgweta atĩ ũtinde ũkiuga Uhuru aciathire ciaikũrũkire atĩ tuma nake kũ. Si amekupatia pesa? Si amekupatia uwezo wa kufanya kazi? Si amekuchagua na akakupatia support? Aiga andũ makire ĩno, gũtirĩ mũndũ horeirie magavana mokĩta president. Angenirie mũno, angenirie mũno, State House ĩ hĩndĩ cati yake ĩikarĩte ũũ. Ĩguthĩtwo nĩ kagoti. No hĩndĩ ĩyo nĩ anyitĩte gacinga, akĩũria, you know, oririe atĩrĩrĩ, si useme unataka nini tukupatie. Ni sahi. Ufanye kazi yako, unataka nini, sema. Yes, nĩ gũikarĩrwo. Tondũ rĩu rĩ, nĩ ũmũheirwo mbeca, wĩna power. Nĩ ũhoreirio Thirikari mĩaki. nĩ ũhoreirio mĩaki, na no ũroka haha gwĩcuhĩrĩra igoti rĩa mũtongoria wa bũrũri atĩ hĩkĩ korogoco nyingĩ. Ĩni. No rĩu It is high nĩgetha time. interest, nĩgetha interest ĩno nene ũũ thĩinĩ wa gĩturwa gĩa presidency ĩnyihanyihe rĩ, tondũ nĩ tũkĩgeretie devolution, devolution ĩhũrĩtwo, ĩkahũrwo mwena ũyũ, ĩkahũrwo mwena ũyũ, ĩkahũrwo mwena ũyũ, nĩ tũkũmĩka panel beating tũgĩthiaga na mbere, no ĩrakĩruta wĩra ona okorwo tũrĩ ona teething problems mĩaka 5 ĩkũrĩkia gũthira. Bũrũri wa America nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Electoral College. Ndĩronire karũgano kandĩkĩtwo haha ũrĩa he mũndũ wĩna rĩciria kana mendekithia ma kuga hihi tũthondekage kĩndũ ta Electoral College nĩgetha tũtigage gũtinda tũkĩra mũkenya atĩrĩrĩ, South Africa mathuraga members of parliament, mathura members of parliament, andũ a ANC, ũrĩa mũndũ megũthura ũcio nĩwe ũgũtuĩka president. Exactly, athuragwo na kĩama, system ya kĩama. Nĩ twagĩrĩire gũkinya handũ tuge tuthurage ambunge, tukamera rĩu inyuĩ thiĩi mũtũnengere president, tũcenjie katiba, tũthiĩ ĩyo rĩu nĩ parliamentary. Parliamentary system. Tuge parliamentary system, tugatwara mũndũ mbunge. To ta rĩu rĩ, wĩra wa president rĩ, twĩcirie mawĩra wa president thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩkũ? Acainaga bill ya county revenue allocation, ĩgatuĩka watho nĩgetha mbeca cithiĩ thĩinĩ wa county. Angorwo nĩ chief justice, arehagĩrwo rĩtwa rĩmwe. Wĩra wake nĩ, ona he hĩndĩ augire we wĩra wake, by the way, no kĩrĩa No gũtheca kĩrore. No gũtheca kĩrore, hatirĩ wĩra ũngĩ akoragwo naguo. Tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria, tũgĩthugunda meciria nĩgetha rĩu mĩario ya gĩthemba gĩkĩ, tũrenda Kenya ĩ remain as one, tũrenda Kenya ĩtigwo ĩ ĩmwe, ti hĩndĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthugunda meciria ma ũrĩa tũgũcenjia katiba ĩno nĩgetha maũndũ ta maya mamwe maingĩrio thĩinĩ wa amendment icio nĩgetha tũkorwo tũkĩehererwo nĩ thĩna wa gĩthemba gĩkĩ. It is high time, na ndetĩkania nawe atĩ it is high time, na nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, mũnene nyũmũ rĩ, Uhuru wa Kenyatta rĩ, it is time that we ask our constitution some fundamental questions. No nginya tũmĩũrie kĩũria. Ona andũ, ona atumia kũrĩa gĩcagi-rĩ, rĩrĩa tũraria nao na athuri na anake rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarega gatiba yũrio ciũria, to gwĩ ciũria igĩrĩ na ndakwĩrire twarĩ nawe twĩrĩga haha, no nginya tũkoria gatiba atĩrĩrĩ, ĩ hiti tondũ watũrĩra mwana kumba arĩ ruo. Ĩ tondũ ndwatwĩrire ũrĩa deputy governor angĩthurwo in case the deputy governor becomes president, governor rĩ, ĩkawa tukirĩire no nginya tũrie gatiba kĩ kĩũria. Icio nĩ ciũria fundamental, nĩguo ndĩreria andũ simply kaũndũ kani gatiba gatiugĩte ũrĩa Mutahi Kagwe gakũgĩa na na deputy no athure kana ikare ũguo ta Moi. Yes, na no mũthuri arege tondũ nĩwe governor, tondũ gatiba gatiugĩte thiĩ mũke na watho ũcio. Koguo gatiba nĩtũgũkoria ciũria nyingĩ na ciũria cia mũthemba ta ũcio. No nyende kuga atĩrĩrĩ, na hau nĩho tũkĩte mũthenya ũrĩa county governments cigetĩkĩra atĩ wĩra nĩ wacio, wĩra ti wa country government. Ĩtaruta nĩ mabara 70 to 80% barabara nĩ cia county. Thirikari nene no highways na si na major roads, mabara manene no tubara tũu tũnini hau rami ĩgũkinyagia ũkaingĩra gwaku rĩ, ũcio ti wĩra wa president, ũcio nĩ wĩra wa governor. Kabara o kanini ta rĩu haha Kiambu rĩ, he kabara gakoragwo hau ũkĩingĩra Thĩndĩgwa gathiĩte gakanyita bypass kaingĩrĩire handũ harĩkũ bara ĩyo gũtirĩ thirikari yoke gũthondeka. It's not the government, ũcio nĩ wĩra wa county. Ũcio nĩ wĩra wa mwĩkĩre kaburo kana mwĩkĩre rami kana mwĩkĩre mbaũ, ĩtondũ bara ciĩkĩragwo mbaũ na gũkũ bũrũri marĩa makũrũ mbaũ cigekĩrwo very expensive. Barabara ĩyo mwenda gwĩkĩra kĩ wĩra ũcio ti wa thirikari nene. Ĩtĩkĩrai atĩrĩrĩ magavana aitũ especially arĩa maraigua ũrĩa ndĩrauga na Gĩkũyũ, tigai gũtinda mũgĩtũgwetagĩra President Uhuru Kenyatta tarĩ item ya manifesto yanyu. Nĩguo nĩ tarĩ manifesto-inĩ o ũndũ twathiĩ kuga Uhuru mũge Uhuru barabara turenda, tunataka maji, tunataka Uhuru. My friend, you are making these things go ridiculous. Uhuru ti mai culture ya serikali saidia. It should get off Murang'a, Kiambu, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Nyeri, Nyandarua, Laikipia, Nakuru. Wĩra wa Uhuru nĩ wĩra wa kũrũgamĩrĩra thirikari na kũmũgitĩra inyuĩ mũrĩ aitũ na kũmũhe environment njega na kũmũikĩria tũindo harĩa kwĩna marambusha. No wĩra wake ndũrĩ hau county, ndagoka kũmwakĩra bara. He has given you money to do it. National government akamahe mbeca na akamahe mbeca cia CDF ma MP. Mbeca icio cirumĩte kũrĩ Uhuru na nĩ mariganagĩrwo ũguo. Koguo ngwenda kuga atĩ tũtigatinde o kaũndũ-inĩ kamwe. Uhuru wĩra wake nĩ mwega na nĩkĩo tũrahoya igoti rĩake, igoti rĩrĩ ritũ rĩthiĩ rĩteanĩrie cira ehĩtithio, na kuma hau tũtikende kũigua mũndũ aragweta Uhuru. Okorwo nĩ mũthire mwacemania rĩ, mau nĩ maũndũ manyu nĩguo tũrutĩre wĩra na mbeca iria kũhete. Ithuĩ kĩndũ tũkoria Uhuru no kĩmwe, cia mbeca cia CDF, cia mbeca cia county, icio cia kinya rĩ, we are happy with the president. Zako Wanjikũ rĩ, na rĩu we kwanja rĩu nyambe nguorote we ta Zack Kinuthia. Njĩra baba, tondũ Wanjikũ nĩ aranindi gũthomithio. Wanjikũ nĩ ekwenda ataũkĩrwo nĩ maũndũ maya nĩgetha na to Wanjikũ nĩ tũraria nginya Atieno nginya Chemtai. Tũraria ũhoro wa common the voter. Tũraria ũhoro wa mũkenya wa kawaida, tondũ mũkenya wa kawaida thĩna wake nĩ na andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, nĩ kwaga ũmenyo, nĩ Hosea. Rĩu rĩ Wanjikũ ndamenyaga nĩ kana hihi ongorwo nĩ amenyaga tũtikoragwo tũnyitĩrĩire ũndũ ũyũ na ũritũ atĩ turenda gutinda tukiuga serikali saidia, serikali saidia, serikali saidia. O kwaraha gwaku nyumba one serikali ikuje ui serikali to maji eni. Wanjikũ eguthomithio no civic education, tondu civic education thiini wa bururi twamitigeire ateti. Eguthomithio no uhoro wigie uruti wira wa thirikari ici igiri nigetha tutige kuigua uhoro wa kuga atiriri ati kwina bururi urenda kugayanio, tondu andu amwe he ruriri rwiho ruturaga ti ruriri he mundu wiho umwe uturaga endaga gutuika president na ni aremirwo. Etikitie ni bururi wothe wendaga gutuika president ithe ni aremirwo, we ni aremirwo. Yes, ona kungiuka mundu ungi hau uretwo oro uguo no ekuremwo, ni ekuremwo as long as uguo niguo aretwo. Hindi Uhuru augire tutikoragwo na thina na ruriri, tukoragwo na thina na mundu ucio na nĩ mũmũĩ, na nĩ mũmũĩ aratamũrirwo maita merĩ in one month na no arathi na mbere na kuga na na ũngĩrũgama no ũkamũgũtha ũnjĩtĩkie. Na Peter Nyong'o augire all dreams are valid. Yes, rĩu rĩ civic education rĩ ĩgũtigĩrwo nĩ faculty ya rĩ ngũgũcokeria ngwĩre civic education and the new law nĩ faculty ya county government. No njĩra county government ĩna department iyo ciothe. We nĩ ũĩ nũ ũtongoragia civic education Kiambu? Aca. Wa Murang'a nĩ ũmũĩ? Ĩ wa Nairobi wa gwitũ rĩ? Ona wa Nairobi ndũmũĩ. Function ya kĩndũ gĩetirwo civic education, it is right down at county level. No IEBC rĩrĩa ĩna maũndũ ĩreka rĩ, it has the right to constitute nationally Committee department ya civic education na IEBC nĩ ĩkagwo ũguo na nĩ ĩrekagwo hĩndĩ ya gĩthurano. Ngwĩciria nĩ ũrona TV-inĩ gũgĩũka matangatho ma ũrĩa gĩthurano gĩgekwo, ũrĩa ũgaikia kura yaku, ũrĩa ũkamĩmaka. IEBC nĩ ĩkaga civic education on voting alone nĩguo kura itikanagĩthũke, wĩra wao ũthũke. No nĩ kũrĩ civic education ĩrĩa yambagĩrĩria gĩthurano gĩathira ya functions of the government. Na IEBC ndĩgũka kũruta wĩra ũcio tondũ ĩna interest. IEBC has no interest with the government, is an independent body, ĩraruta o wĩra ũrĩa ũngĩmĩteithia yo. Rĩu rĩ, thirikari rĩ, national government ĩno nĩ ĩgĩũka na kamĩtĩ ya kĩndũ gĩetirwo civic education ya kwĩra andũ functions ya thirikari, wĩra ũrĩa marutĩte, ũrĩa megiĩ gwĩka. County government nĩyo manengerirwo wĩra ũcio nĩ gatiba. Thiũrũrũkai mũkĩraga andũ wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ, wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ, wĩra wa women rep nĩ ũrĩkũ, wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo ũroiga rĩrĩa gũgakia mũthenya ũmwe tu riũa rĩrathe, mũingĩ wa Ngai ũkĩre ũguo ũkĩonaga atĩ MCA nĩyo ĩna bata mũno, nĩ gũkagĩa mbu, tondũ MCA makarũgamaga nginya maprofesa. Remember mũndũ wetirwo Obama ambĩrĩrie MCA Illinois town, agĩcaba MCA, akiuma hau akĩingĩra Senate, auma Senate noguo agĩcokire gĩthurwo president. Kũrĩa andũ meciragia MCA nĩ gatĩ ka matharau, atĩ gakwenda mũndũ ũtarĩ mũthomu, gakwenda mĩhũgũi. Nĩ kũrĩ ndakwĩra atĩrĩ, ta MCA wa Ngara ndakwĩra nĩ wakiri na nĩ mũndũ ũrutaga wĩra wake, nĩ ũrĩkĩmwĩta, nĩ ũrĩmũmenya. Civic education lies at the middle of the governor, hau magũrũ-inĩ, through his government, no matiendaga tondũ rĩrĩ, Tondũ ũranora kahiũ gakũteme. Thank you. Why do you want to do it? Thank you very much. Atĩ ndũĩ atĩ nduĩra ũtũre ũmĩheaga matumbĩ. Mũteti nĩ ateti anini mũno, nĩ ateti very few mendaga andũ mataũkĩirwo hakiri. Tondũ hĩndĩ ĩyo na tũtiraria ũhoro wa atĩ rũrĩrĩ Aca. kana Atĩ Gĩkũyũ-inĩ tu. Tũtiraria ũhoro atĩ no, tũtiraria ũhoro atĩ wa andũ aya mena gũkũ ũguo western kana kũrĩa kũngĩ. Ona Gĩkũyũ-inĩ mũteti agĩrĩire kũrorwo e mũteti. Tondũ na gũtirĩ nĩ ateti anini mũno, thengia ya mũndũ ta Uhuru, arĩa mendaga mũndũ mũgĩ, tondũ arenda ũtuĩke ndũĩ maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ahote gũ-control maũndũ maku, nĩgetha ahote gũgũikarĩra. Ĩni, na ahote gũkũhenia. Rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, tondũ gĩkĩ gĩthurano ndũĩ thogothogo ĩno nĩ gũthira ĩrathira. Nĩ gũthira. Twĩ hakuhĩ gũkinya half time, tũhũrwo kĩrĩa, tũhũrwo deep hit. Ĩni, tondũ rĩu nĩ tũthuire na nĩ gũthira ndagĩka yatigara ĩmwe kana igĩrĩ nĩguo rĩu tũingĩre mwena ũrĩa half time ya kerĩ rĩ, twarĩkia half time rĩ, second round. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Zack, ũndũ ũyũ tũkwanjĩrĩria, tondũ no nginya twanjĩrĩrie wa mbere ithuĩ twĩ ta media, no nginya twanjĩrĩrie ũndũ ũcio wa gũthomithia andũ, kwĩra andũ, by the way, kuma haha nginyagia he mũndũ wanjĩrire thĩna witũ ndũkoragwo wĩ thurano, ũkoragwo wĩ mĩaka ĩyo 5 gatagatĩ wa ithurano. Ĩĩ, thĩna ti gĩthurano kĩa mũthenya ũmwe. Tondũ tũtibuataga, tũtibuatithiaga atongoria aya nĩkĩ mareka, tũtimaigaga on their toes. Kuma haha nginyagia mĩaka ĩno 5 rĩ, Kenya njĩrĩrie nawe, tũgwĩka atĩa tũrutĩtie niĩ thĩinĩ wa media, tũrutĩtie we wĩ Ta mũndũ kĩũmbe. Wĩ ta mũndũ kĩũmbe, tũkwanjĩrĩria ndeto ĩno na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, onakorwo kũrĩ andũ mageragia rĩ, especially onakorwo nĩ one year before election, nĩ inyuĩ, tondũ rĩmwe na nĩkĩo kwendaga considered journalist. Ta rĩu ũguo ũranjũria, ingĩkorwo ndĩharĩirie wega meciria, no nemwo mũno nĩ gũkaga nawe, tondũ nĩ ũranjikarĩra, nĩ ũrahanda, nĩ ũranora, no menye ingĩkorwo ndirenda maũndũ maikare ũrĩa ũrenda maikare, nĩ ngũra. Rĩu rĩ, ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ũreka going forward, mũragie andũ ciũria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩcicio, tondũ nĩ gĩkuonagia harĩa ũtekĩrĩte cati wega. Rĩu we nĩwe gĩcicio kĩa Wanjikũ Ndũng'ũ, na ndũkanehũthie, don't take it lightly. Hĩndĩ ĩyo ũroria ciũria icio rĩ, Wanjikũ nĩ araiga, "Ah, okay, koguo wĩra wa ng'ania no nĩ watũma amenye nĩwe." Rĩu nawe rĩrĩa ũreta andũ haha rĩ, kana rĩrĩa andũ maroka gũikara haha rĩ, tiga kũmoragia tu o ciũria cia kũmakenia kana Thank you. ciũria cia feel good questions. Mũikarĩre role nĩ imenyeke. Okorwo nĩ mawakiri mwatuta andũ ta ithuĩ haha rĩ, nĩ tũroka kũhe andũ ũgĩ, nĩ tũroka gũthereria andũ ũrĩa gũikaire. Okorwo nĩ ateti mweta rĩ, nĩ marahota kũ hold accountable nĩ atĩa mekĩte kuma mawĩra wabici, na nĩ ũramoria openly, na mũndũ akũhenia ũkamwĩra nĩ arakũhenia. Ndagakwĩre nĩ akire bara, na ndagakwĩre nĩ akire thitima nĩ ekĩrire, na ndagakwĩre nĩ atũmire rũĩ rũihũre. Nĩ ũkũmũria ũrĩa how that is his function. Koguo nĩ gũbatara pia journalist, mũndũ ũramenya ũrĩa areka, ĩta inyuĩ mwĩ media-inĩ, hatigoke mũndũ wa kũria atĩ, "Ndĩronire ũgĩtheka ĩ, hey, kenaga atĩ." Icio ti ciũria itingĩteithia Wanjikũ. Hold people accountable. Number two, rĩu ndagĩkũra role yaku nayo, role ya andũ ta ithuĩ rĩ, nĩ atĩ we have an obligation ya kũmenya maũndũ ũrĩa megiĩ gwĩkwo, na tũtikahũthĩre interest citũ twĩre Wanjikũ ũrĩa egiĩ gwĩka maũndũ. Mũndũ wetirwo thirikari cia kaunti rĩ, first of all nĩ twamoria na magavana. Ndaigua nĩ ũrĩ haha, ta ndaigua mũndũ ũragwĩtia ũmwe wao, mũndũ aikara haha rĩ, mwĩre tu arĩa magetĩkĩra amenye role yake nĩ ĩrĩkũ, no mũrie blueprint yake ya county harĩa amĩoire rĩ. Ta rĩu ta ũcio wa gwitũ rĩ, mĩaka 10 ithire gũgĩthira, we pray that mĩaka 10 ĩgũgĩthira na thayũ mũingĩ. Agakorwo atũigĩte handũ amonaga harĩa tuoire. Kiambu the same story, okorwo nĩ Nyĩrĩ, okorwo nĩ kũ tũgĩgathiĩ na kũu nja. Number 2, morie kana marĩ department icio cia county government, rather cia tugire atĩa, cia civic civic education. Andũ aitũ rĩ, marenda kũmatiga harĩa marĩ nĩkĩ? Thirdly, tũrie voter, na nĩo aingĩ maratwĩrorera, land question. Gũtuĩka atĩrĩrĩ, the most powerful English word why is no and why. Icio nicio ciugo iria nene. Ũkoiga no mũndũ akwĩra kaũndũ, mwĩre no, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũkwaria, tondũ ndũĩ na ũngĩra mũndũ kaũndũ akwĩre no rĩ, ndũĩ nĩ wendaga kũmenya wega, nĩ wekindĩra rĩu ũmenye nĩkĩ karĩ gĩatũma arege. Andũ aitũ, ugagai no mũndũ amwĩra maũndũ mũramenya mũtiramamenya wega. Na namba tu, mũkagĩa na ũrũme wa kũhũraga thimũ ta icio ndũng'ũ arahũrĩrwo haha, mũkoria ciũria na mũkauga mawoni manyu. Ũguo nĩguo mũngĩteithĩka. Oro nawe rĩ, ndũkae gwĩciria gĩthomo nĩ kĩrĩ mũthia. Ngathĩti ta ĩno ndĩendagio, nĩ cikinyaga macinani, ti bũrũri handũ warũma. Oya ngathĩti ta ĩno, mĩikarĩre thĩ, ona kana mũndũ okorwo ũtwarithagia kibikibi rĩ, handũ harĩa ngoraga kanda ĩkomete ũguo kibikibi, na thoma ndũgathake na ngathĩti. kanda cia kibikibi. Kibikibi ndacokire kuona nĩ ũrĩrĩ, mũndũ nĩ egwĩtambũrũkia ũguo magũrũ no nĩ ethirĩra. Handũ ha kwamba gũcũnga ũguo, oya ngathĩti, mĩrore, tondũ nĩ ya tũhũ, wĩige na ũgĩ, tondũ ngathĩti nĩ cirĩ ũgĩ. Wĩige na ũgĩ, na wahota rĩ, ĩkaga tũ refresher courses, thiĩ thukuru, thoma ka course kamwe ta ka devolution. Gwĩ college yobaga KU na JKUAT devolution, ĩka ũndũ oro kanini ta wĩyũrie nĩkĩ rĩha 2,500. Gĩthomo Soma kidogo bwana. Kwanja mũno gĩthomo rĩ, Ĩni. mbona Zachary, to ũndũ wa atĩ nĩ getha ũthondeke mbeca, no nĩ getha ũmenye. Ĩ, na gĩgũtue mũndũ fresh, ũgĩe na ũgĩ mũingĩ. Rĩu rĩ, itanakũrekia guoko rĩ, he kaũndũ tũkwaragia haha ka Zimbabwe. Zimbabwe Zimbabwe. kũrathiĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ mamenye. President ũrĩa wathanaga kuo athanĩte mĩaka 10, 37, Kuma 36. 1981. Kuma 36. Mũndũ ũcio rĩ, he kĩama gĩtagwo Veteran Association of Zimbabwe, nĩ andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri na makĩingata mũthũngũ. Over the time rĩ, Mugabe nĩ akoretwo akĩmahũra, akamaritaithia, akamaruta kwa jeshi, akamaingatithia, akamauma mawĩra, ciana ciao akacingata. Rĩu andũ acio rĩ, na no amena military thaa ici, nĩ makinyĩte handũ makona atĩrĩrĩ, Nĩmanogetio nĩ na ti thĩna wa Mugabe, thĩna nĩ mũtumia wake. Rĩu nginya arathiĩ areheria one of the most senior members of Veteran Association, vice president ũrĩa ũrarĩ ho wa Mugabe, maramũingata na arora. Rĩu rĩ, kĩama gĩkĩ rĩ, gĩkoretwo gĩgĩkira Mugabe akĩhũrwo. Rĩrĩa mararutire vice president rĩ, marĩ na mũka rĩ, kana mũtumia wake, atĩ nĩguo agatuĩka president rĩ, rĩu kĩama nĩkĩo kĩrokĩrira. Nĩkĩo ũrona jeshi ĩkiuga atĩrĩrĩ, thiĩ kahora mwarimũ, ona tũkwendete rĩ, na wĩ baba wa bũrũri rĩ, rĩu nĩ ũgũthiĩ kĩ Na wathiĩ mũno. Thiĩ kahora, na ũngĩaga gũthiĩ kahora, twamba gũka ĩndũ marori maihũire Harare. Ona Ithuĩ tũgĩthiĩ ndĩrakora state kĩroko. broadcaster, state broadcaster yoetwo nĩ mbirarũ rĩu. Nĩ manyitire kameme ka mũingĩ. Kameme ka mũingĩ na KBC TV cia ya kũu mũingĩ rĩu. ya kũu. Kameme nĩ radio ya mũingĩ rĩ, na TV ya mũingĩ nĩ inyitirwo nĩ kĩ? Nĩ jeshi. Jeshi ti bũrũri cirenda kũgarũra, aca, no kuga ciroiga atĩrĩrĩ, onawe rĩ, rĩu ũka kaho. Mathaa macio rĩ, Asante bwana. matũteng'eria. Thank you very Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ku update kana gũkũrehera maũndũ macio marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Zimbabwe, nĩgetha onawe ũikare ũkĩmenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere.